ihinda rĩa ithurano cia wamurani thĩinĩ wa ciama citiganĩte rĩthiĩte rĩkuhĩrĩirie, na ciama ngũrani nĩ ciheanĩte maũndũ marĩa no nginya ahuraniri arĩa maretha tigiti mahingie. Ũmwe wamo arĩ nĩ kuriha mbeca kũringana na gĩturwa kĩrĩa mũndũ arenda. No kũringana na gĩkĩro kĩa marihi kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ ciama ngũrani, kũronekana ta ciama iria cirĩ na arumiriri aingi cirĩ kimera-ini gĩa kugetha kuma kũrĩ ahuraniri arĩa maretha tigiti wacio, na gwĩkĩrĩra nganja kana muoroto wa kwambĩrĩria kĩama gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũthondeka mbeca. Andũ Kenya matuĩte ciama makambuni. Mũndũ enda gũthondeka kambuni, athiĩ athondeka kambuni ya gũthondeka njohi. Kwĩna ciama ingĩ irona hĩndĩ ĩno rĩgũigwo kahũa keruĩte nĩ makwenda gũthondeka mbeca. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ tũtirenda kũingĩra ngurubu ĩyo, ithuĩ tũhana ta kĩama kĩa Democratic Party. Na mbeca iria thaa ici marathondeka rĩ, nyingĩ nĩ cia gwaka kĩama ihinda-inĩ rĩrĩ. Ici ingĩ nĩ cia gũthondeka kĩama ona ihinda rĩa githurano ciathira, tondũ no wĩyũrie kĩama gĩtarĩ na andũ mathurĩtwo rĩ gĩthiaga na mbere atĩa mĩaka 5 ya to gĩtiheagwo political parties fund. Hamwe na ciama iria cironekana gũkorwo na ũrũmĩrĩri mũnene nĩ UDA, ODM, Jubilee na Wiper gatagatĩ-inĩ kaingĩ, na nyingĩ ciacio ciretie ciringi mirioni 1 harĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, ciringi 500,000 harĩ arĩa marenda gĩturwa kĩa governor, ciringi 250,000 harĩ arĩa marenda tigiti wa gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia, senator na mũmbunge. Na MCAs magĩtio ciringi 50,000, ona gũtuĩka mbeũ njĩthĩ na arĩa marĩ na wathe nĩ mabacĩrĩirwo na gwĩtio nuthu ya mbeca iria cirarĩhio harĩ o gĩturwa. Harĩ andũ aingĩ mũno mambĩrĩrie kwendia indo ciao. Andũ marendia ng'ombe iria niĩ heanaga atĩ nĩgetha marũgame. Mũndũ akĩenda gĩtĩ kĩa MP arathiĩ akaiga taitũ agacoka rĩa agwe. Arĩa makũigua marĩ na rĩtana rĩa kwenda gũka kũrutĩra mũingĩ wĩra, tũtige kũmahingĩrĩria tondũ matirĩ na mbeca. Ciama nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ mũno, nginya kwĩrĩhĩra wabici. O kĩama kĩagĩrĩirwo gũkorwo na minimum ya wabici 24 ya na well branded, equipped ina staff ya maintain register, gũkorwo during those 5 years bado ina program cia kũrũgamĩrĩra wĩra wakio na ideologies cia kĩama kĩu. No kũrĩ na ciama ingĩ iria cirĩ na marĩhi manini, na kwa mũhiano nĩ kĩama gĩa Farmers Party kĩrĩa kĩrarĩhia ciringi 250,000 harĩ gĩturwa kĩa governor, senator nĩ ciringi 125,000, mũmbunge akarĩha ciringi 75,000, nake mũrũgamĩrĩri wa atumia akarĩha ciringi 50,000 na MCA ciringi 35,000. Nakĩo kĩama kĩa DP kĩretie ciringi mirioni 1 gwetha tigiti wa president, governor nĩ ciringi 250,000, senator ciringi 200,000, mũmbunge ciringi 100,000 na MCA akarĩha ciringi 20,000. Ona gũtuĩka ciama ici no cirarũmbũiya na njĩra ya mwanya atumia, mbeũ njĩthĩ na arĩa marĩ na wathe. Tũngiuga twĩna candidates IMCA 100 rĩ, icio nĩ mirioni 3. Yeah, if you do the math, it's not a lot of money to sustain the party miaka 5. Ithuĩ ti mbeca tũracaria, ithuĩ hinya witũ nĩ gũkorwo twĩna members of parliament, tũkorwo na twĩna presidential candidate right now, na tũkorwo na MCA aingĩ. Ithurano cia wamurani citanyĩtwo gũkahingwo gũkinyĩria tarĩki 22 mweri-inĩ ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.